kimwe kiadehe mathaa maya na hii kitu inaniumisa kwa roho na ni wega kwaria kiria kiragutura ngoro. Ni kindu kiradura ngoro ni mwanake witagwo Jonathan. Mwanake uyu ni wa kuria kundu kuretwo Bibilioni Limuru. Mwanake uyu ni tumui ni uria ukoragwo na kidney failure. Mwanake uyu ni adelire enough times. Kila siku mimi nashindwa kulala kwa sababu ya huyu kijana. This man only needs 1 million. Aide akafanywe hiyo kidney transplant yake India. Manga itutikareke mwana uyu akue, tutamutaithitie. Mwana uyu nginya ni arahurira akanjira githigani ni guthindirathi. Mwana uyu arenda milioni 1 peke yake. Milioni 1 kana andu mageretie muno. Na ndimuhurire na ajira ni ndenda 800 na matest magi, and that is how I came up with 1 million. Tondu matest na ndo. Jameni, ndamuthaitha tu madaithia itu tware mwana uyu India. Daithia itu tware Jonathan India. Tag everybody. Nimejaribu. We have tried. Adu ni mageretie mani tu tware mwana uyu India. Wakiruba manga daithia iguishi. Ni nduga magana inywe. Ona inywe daithia. Nisaidieni tupeleke huyu mtoto India. Ni moyo ndiraruira. Ni mwana wene ndiraruira. Jonathan, brother cia Jonathan cia kuire kidney failure. Nyina ena Jonathan. Ciana ciake cia mbere ni cikuite kidney failure. Ni Jonathan utiyetwo na onake niwe ucio. Turamwona muthenya akirira ma interview mere. Kila siku anapiga duru. Those things are haunting me day and night. Tafadhali ni ndearia. Na ndanyua wega nigetha ndiarie. Ati matutaithie mwana uretwo Jonathan. Ndingihota ndize milioni ngima ni. I cannot afford a million shillings. Lakini tusaidie ni mtoto makiruba daithiai. Daithia itu tware mwana uyu thibitari. Ndamuthaitha ndamutandukira. Ndathondeka video ino 5:30 23:31. Tafadhali daithia itu tutware Jonathan thibitari. Ni athie agathondekwo. Let us do our part na tutigire Ngai hau hangi. Tutaithania ima. Milioni 1 tafadhali. Ti nyingi muno. Mwana ndari thogora. Mwiri nduri thogora. It has no price. Let us try. Tonokiei mwana uyu. Ona nyina onage ena mwana mucii. It's so bad. It's just a sad story. Na ntugeretie kahinda karaihu. Tate tutigeretie. Ndamuthaitha ndamutandukira. Let us help Jonathan. Please let us just, I don't know who needs to hear this. Jitirai wa kiruba. Jitirai everybody. Ma daithiai ma. Ndamuthaitha tu. Daithiai. Asanti. At least tumeelezea William Ruto ukweli. Hakuna mtu wa Mount Kenya ako na akili timamu anaweza mchagua. One time. Na ukasema ati atapita bila kura ya Mount Kenya. So hata wewe hutampea. One time. Tunaelewa vizuri. Na watu wa Olkarau, William Ruto amesema hahitaji kura zenu. Na ndio mnaona hata huo Kasia anasimama Olkarau hajaweka posta ya William Ruto hapo. Yeye ameweka picha yake na chama ya UDA. Mkiona Wilbaro, hiyo ni William Ruto. Mkiona Moses Kuria, hiyo ni William Ruto. Na William Ruto ni mulagai, muongo, mkora na ni muuaji wa jenzi. One time. Na ni kun. One time. So tupigie Moses Kuria makofi tena. Amesema Gachagua hawezi toa hongo. One time. Si ametwambia Gachagua alishindwa kutumia pesa ndio ajitetea simpichiwe. Si amesema wao anatumia 10 billion na Gachagua alishindwa kutumia. My friend, let me tell you, Gachagua hakuna pesa atatumia ya wananchi vibaya ndio akae kwa kiti. Heri akuje kwa wananchi, aongee lugha ya wananchi, achaguliwe vizuri na wananchi wenye wako na akili timamu. Sasa wewe ulichomeka miguu. Tunakuombea uchomeke kichwa. Hatu haijalishi ni kichwa gani, bora kuwe kuna kichwa imechomeka. Hata tunaweza mtumia mtu wa kuchomana. Hata kiwongo hivi. Sidio tu. Sasa wewe Kasia ati sasa uko huko ati Olkarau. Unataka sasa kufanya watu Olkarau ati wasivote. Watavote. Na watavote Sami Douglas kama na nakwambia ile kuumwa mtaumwa, ile kuteswa mtateswa na hii serikali. Let me assure you of something. Kama mnataka Moses Kuria aende nyumbani, watu wa Olkarau chagueni Sami Douglas kama wewe. Kama mnataka Kabogo aende akapangisha watu laini kama matiti ya mbwa, enda mchague Sami Douglas kama wewe. Kama mnataka wale Makasia kina DJ Fatso wenye walihusika kwa kifo ya Jeff waende jela, chagueni Sami Douglas kama wewe. Na kama mnataka Kanyari arudishiwe watoto wake,
chagueni Sami Douglas Kamau we. These idiots don't add any value to the government. Kazi yake ni kuenda kudanganya William Ruto ati mko na influence. Mko na influence ya nini Kasia nyinyi? One time. So si hawa makasia washindwe. Si washindwe. Una imagine ati Moses Kuria kikol kinadanganya watu. Wewe Kasia hii umetolewa from CS, saa hii wewe ni goon wa serikali. Yes. Mtu alikuwa na bendera, saa hii bendera unaioneanga police station. One time. Bendera unaweza teremusha saa hii ni ya bibi yako. Alafu kwa hapo unaanza kusema sijui ati wewe ni Mutina ya Ruri. Ni ukweli wewe ni Mutina ya Ruri. Orauga tha icio mothe tuokira tuturaga bize na Roger ndirora Roger ri ithuĩ tũmaketio nĩyo bichuarĩ Ngai yao ya kwa wetangura papa wa Roma aya twacokera kũmenyeka atĩrĩ thutha mũtheri kumbe kwao rĩ na mũno wĩiguaga broad based government it is no longer a broad based government it's a broad based family affair rĩu bichuarĩ gĩthomwo rĩ no obicho mukora mukona atiriri urai na mathiko ru obicho ni nakwandikitwa atiriri mamawe ukoragwo Canada kasini ukoragwo Germany tata ukoragwo Kameme riu yao ri irari andu ari othe andikithitie thirikari wale na daruga thoma hau ati condolences and we want to remember team Wanyonyi MP Westlands my brother Alvin Habwe my cousin ucio ni murio egwa Kenya Railways Company Fred Wetangula ucio ni political mobilizer Makoha driver wa MCA Wafula kuku wa governor Amutala kuna mpaka kuku ya governor kuku wa governor I thought ni kuku no kafoyo Amutala PA wa MP kafoyo gukira andu aitu no gutuhura imagine kafoyo rakio ya andu oya ndekite sironga PA delivery sinyura barabara simenya gun gun wa kupiga ule gavana huko kwao andekithĩtie andũ ao othe haya nikio kuratuĩka rĩrĩ Waluya wote wako kwa serikali wote wako kwa serikali ucio ti moru ndu uria naguo tumaketie ri ucio ena fatana ndoa yesu ena fatana ndoa andekithĩtie andũ ao othe yes andekithĩtie andũ ao othe ni sawa ndu uria hiũhĩtie ciande nĩ nya weekend na maũndũ maingĩ mũno niona ngĩũrũra nginya na ikuru yothe ngĩũrũra na ikuru by the way niĩ ndĩrona rĩrĩ reke ngwĩre nona hende andũ mũndũ ina rwĩmbo ũgekorera ũrauga hamwe inyuĩ rega kũina akauga baba garirania na arĩa maragarũrania nani Ngai na keru handu areke Ngai agarũranie ri athi kugarũra tutigena icio ti mũndũ irateithia riu twi hau ri it's neither here nor there hana ndeto ciumirite cia andu agũkũ kwa ina gĩthurano juzi wĩtagwo atĩa gũkũ kwa Wamsense bere bere na miena iyo kai gwakanite mwakie mwathani he manda muraria negenete muno ati transformer iria ciakirirwo ciothe thiri cine ndute miguo matangi pesa washira ndagi ndakwira ona ngwina video Ngai matangi igikuru maria mekiritwo mamae ni makure urecia matoroko tiko iyo agumwade Ngai dena ginya evidence meko transformer iroka ikarutwo no transformer ndugikiruta na guoko utari ikondo irarutwo na macini igekirwo kirori matangi makarutwo magaitwo mai manyu magekirwo kirori cigacoka ndereba akaingira cikohwo wega cikarorio akarau Shetereire kau ninge kunge kwagwo kunge Ngai angeruta wira wake ninge cikorwo are you for real yes na nginya ni marerwo magikura mucitomboe iyo tank na mutoe hiyo jina mbere Ngai ndigwete ma funika hiyo jina mbere kama vile tulifunika ile ya dede wekelea ni korori mzuri haya fugeni dereva
karau maheni ma tokoria Jimmy ai they can't be this cheap no age kumenya no ni matharie no wewe na iteo ni na raw intelligence raw ogiroga maigoti-ini na raw intelligence marakuo guo magekirwo makarorio mwe kwa karau mane mo maraku na ndaigua nginya karau tondu ari miene yo karau gutiri nginya andu akuruta mugunda aca kora kinya tha ithano menja waru hakahituka ngikari kia yeru kemenyithia ngiri mundu enda kurugama na ithuĩ itonga cia karau iranjiraga ciagite andu a wira piu arire no arerugira ajiru wacho mabaiti mathina andu akwenja waru marahetoka magetwo mugunda magikiragwo ngari omenya mugunda ni 300 muthenya na maraheo 5,000 we no wenja waru we no wenja waru wereirwo 5,000 waru onacio no cienje kari gani haya oguo niguo gwikaire karau kwanyu kurakana mwaki wa nyeki riu naguo ndu uria utumakitie ri niĩ ndaikarĩte guo nyũmba I was very very worried niĩ nguonete we ũgĩkĩrwo ikonia nginya ndĩragũra bandũ ndĩrongerera bandũ rĩu agaka getagwo kĩnagĩ gaka ahutia we utanijua unijui wewe Ngai nĩ mwega karagũcomora karago part at the back auga no utahira mwega we thank you kwe Ngai ndu ria ukenetie he mothe ri ongiurura nenda-ini kwicio na ndurari busy weekend ndurari indo urari very indo very indo very very indo kondu kara karangeririe muno ri ndeka video ratwikireire ira ndirare indo you are very idol ndarero gacara ndirare indo hau ni karaiko akiona muthe hau ri I got very idol karangenirie muno kaure kerire ka mwanake urari ice cream na hena showe hau na ndaramucamithia uracokore kira mwanake niwe thirikari kororia nake cucu niwe Wanjiku tigaitare na bara ndenda gwikira muthuri ucio ndire na uru ndenda gwikira hau ni kururia no kururia uria kiaragia atakigurukaga kira kamubuto ka white ndenda gwikira kururia nje karangenetie enda gucokeria mutongoria wa kiama kia DCP mundu ukoragwo ari na uge we munene gicigo-ini giki kia Mount Kenya Rigathi wa Gachagua ngatho tondu onake ni onanirie utongoria actually Mheshimiwa Gachagua ucio niguo utongoria toguka kwira andu ni tuthie hey ni tuthie tutikagwagwe utongoria rimwe ni kwira andu ni ndona ugwati abai mutige guthie handu haria hahota gukorwo hakiumira githina general mwega wa bara toria wiraga jesi yake thiei muratho tutire mahinda maria metagwa mamaji rebellion tiando makuthegio mai makerwo thiei apana general mwega niwe wiraga mbuto yake horera irita riri haha ti handu hega haha ni handu ha ogwati Gachagua ratwirire ati ni ari na umenyo wa thiini wa maundu marabangitwo nie ndingikararia tondu ndikiui uyu ni mundu wa nakorwo ari gikiro kia deputy president ni mundu ukoretwo agitwira maundu mamwe na maundu macio magacoka gwikika oro riu andu monire kari itheru hindi rio kiria gitwira ati vetro ni rongererwo na ciringi makiria ma 40 for sure ogwo igire no gwo gwathire vetro rio kiria kiongererwo ciringi 45 kogo mundu ucio ningi agicoka aokia kwire nehehereirwo ne network ciakwa ikoragwo thiini wa maundu na ni maranjira kwi mivango teno evagitwo na ndikwenda mutino toyo ukorwo gikora andu horerai no wega guthikiriria kwigita tiguoya kogo tugacokeria ona Mheshimiwa Gachagua ngatho ni undu wa kuheana mwerekera toyo no muno ni njui kuri andu matano na toro aria mangiko ni marabangite na ni njui ona ici goons of course hindi ya maandamano niguo makoma makionera faida
todo mwana ni marakirotete duka iria mangikienda gutua nigetha makibore na meke maundu maria mekaga acio the nego mahorera rwimbo na tukuga ati magongona maria mothe mangikorwo mabangirwo ciana na bururi uyu wa Ngai maroto power unaye unasema ati Gachagua una haki na unahakikisha watu hatapiga kura. Sasa kama hatapiga kura, you know that's a big difference kusema hawezi kuwa rais kwa sababu ile bado kesi yake iko, that is something makes sense. Lakini kusema una hakika hatapiga kura na utaweka yeye ndani juu ya hiyo hatapiga kura, that means una mpango ya kuwa yeye. That is the arrangement you can tell us. Interpretation mzuri ni kusema una mpango ya kuwa. And don't forget, kwa hiyo serikali ilikuweko. Mimi nizungumuza na hiyo clip mtatumia. Nitawatumia. Nikisema hiyo serikali ilikuwa iko ikipiga Ruto. Nikasema msipige Ruto na msimuue. Na kama mmetosheka na yeye, msiue yeye, wacha arudi kwetu Rift Valley. It is in the clip. Those are 4 years going. I said that. 4 years. And I said that. I protected Ruto all the means entaweza. I did that. Kiundu kingi gĩakĩa hĩndĩ tũrĩga kwaria ndeto ici nĩguo twarehirwo mathĩna mũno kĩragwo matibatiĩ kwaria ũguo ũguo ari ũguo nĩ maũndũ nĩ mbara mũrarahũra anga nĩ mwahũra ngaũ anga nĩ mwamenyithia andũ maũndũ macio mekĩke no rĩu actually SHA mũthenya wa ira ngathĩti ĩrandĩkĩte SHA derutete wira thiko mugwanja kimurutio actually ino ne wiki yake that other week kiumia kiu gĩgathirĩte nĩ twĩgwĩte still SHA mĩtambo yo nĩ yagwĩte ona ngĩgũtarĩria ũrĩa andũ mahetwo rũtha thibitarĩ-inĩ na andũ acio makahata thibitarĩ yes tondu mundu ndarĩ na mbia mitambo ya SHA ĩrĩa ĩngĩgũka kuonania nĩ mbeca cigana egwĩkora akĩrũgamĩrĩrwo nacio nĩgetha hihi ona heo rũtha rwa gwĩkora akĩrigitwo mũndũ ũcio mitambo nĩ ũgwĩte arĩa mahetwo rũtha matirainũka ona arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩrwo thibitarĩ matiramũkĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ kiumia kĩu kĩngĩ yes rĩu ira ngathĩti ĩrandĩkĩte SHA thikũ mũgwanja ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra actually rũtha no nĩgetha ũrigitwo tondũ SHA no nginya yambe ĩheane rũtha nĩgetha ũkĩrigitwo rutikoretwo rugĩũka nĩ kuga kũrĩ andũ thikũ mũgwanja maikarĩte mena ruo rwao maikarĩte magĩtindĩkwo nĩ ndwari andũ maikarĩte mena mathĩna rĩmwe nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno mĩrimũ ĩtangĩeterera imagine mũndũ mũrimũ no ũramũrĩa mwĩrĩ na arerwo mũtambo wĩ thĩ yani SHA ĩrakoma gũkĩra mũndũ wa Chang'a no ĩrakoma gũkĩra mũrwaru we mwenye nĩma actually thina nĩ haha nĩ atĩrĩrĩ mũrwaru wodi agĩkoma nĩ ruo na SHA wodi ndiũ haha ũrĩa gũgũthiĩ 7 days ira no kũrĩ one okĩra ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ no gũkinyĩrĩra ndĩrokĩrĩte andũ arĩa makorwo makĩrũmbũiya maũndũ ma SHA wamoria maroiga nyamũ nĩ number 1 nyamũ nĩ njega of course matingĩmenya matithiaga matihũthagĩra mena ma insurance maria mothe mangĩenda ona no ko matirigitagĩrwo Kenya anyway koguo gaka nĩ kaũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ naruo ndona SHA ndĩcoketie mbeca cia ũrigiti kũrĩ counties makĩria ma ciringi birioni 27 27 billion na ti rĩu Divemba yarĩ na thirĩ wa kĩndũ 8.2 billion rĩu nĩ makĩria ma 26 billion ndega actually na 27 billion koguo mbeca ici cikongerereka kuma December yes na haha ona ndikwenda gũtetera ma-governors to ma-governors nao nĩ andũ itekwenda kũgweta tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua ma-governor atĩ handũ ha kuoya mbeca marorie maũndũ-inĩ ma bata atĩ governor arathiĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cia 1.1 billion seriously kathia hau kari kugo kumurathi 1.1 billion ati muthiete thabarĩ cia 1.1 billion governors dige matetera no na itekwenda gutetera governors gutiagite governors mendete andu na mendete wira wao yes thibitarĩ no kurigita mararigita na nĩ marerwo ngunya by the way nĩ kũndũ thibitarĩ governors makoretwo makirwo ati matikarĩhie mũndũ no anyita nĩ makoretwo makirwo matikarĩhie mũndũ ũcoke wigue governors marendwo marigitane na gũtirĩ mbeca maracokerio nĩ SHA
kuma Dithemba nĩ kuonania nĩ mĩeri makĩria metandatu matacokeirio mbia kai governors marendwo meke atĩa ndecoka muko wake we governor rĩ na ndirarĩrĩria governor arĩa makĩoyaga mbeca makarĩa ta gĩtheri rĩ nĩtuge na we governor mwega mũhono kuona wendaga gũtangĩkĩra andũ ona nĩ wendaga thibitarĩ ikona ndawa ũgwĩka atĩa actually hakinyĩte we governor no korirwo wĩna hinya ta wa Jesu wa kwĩra andũ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware rĩtwa Jesu ndakĩhũthagĩra ndawa 26 billion itacoketio na nĩ mũrenda thibitarĩ icio ikorwo na ndawa nĩ mũrenda andũ marigitwo merwo mwĩinũkĩrei actually thĩna nĩ maita merĩ haha governors ona tũkĩmũtetagĩra mũtiaragia thirikari yoka mũtiaragia ndeto cia SHA atĩ muge mũtiracokerio mbeca mũnugunaga na gũkũ thĩ ndiũ no werire governors kwaria ma nĩ mekũrĩo kana nĩ mekũmerio ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ MPs urona MPs makĩoya mĩnyonyo atĩ ehe ndathi kũrĩhĩra andũ me handũ mahatĩte thibitarĩ na MP ũcio ndaroka kwĩra thirikari ndũrĩhe mbeca ici nĩgetha governor ona andũ ona tigaru discharge ona andũ makĩambe marigitwo Yuna guo ndore naguo yohetie ciande ri kunyohia ciande biũ mũrataguo nĩ araririe ũrĩkũ ningĩ Sudi araiga atĩa tutige mwĩtĩo atekire matutige mwĩtĩo haya we nĩ ũramũiguire biũ arauga atĩrĩrĩ ciana nyingĩ iria ciĩ Mount Kenya rĩ nĩ cia Kalenjin atĩ mũgĩa ciana mũkora kwanyu mũgathi mũgatua ciana Wanjikũ makambia gwĩthoko nĩ cia tũhĩ mũkambia gũciĩta Mwaura wa Wanjikũ Mwangi wa Wairimũ atĩ ciana icio ciothe ti cianyu nĩ akipu nĩ kũra muorire ũguo mũtigecirie atĩ mwĩna power ciana icio nĩ igathiĩ gwetha ithe na nĩwe mũnene wa bũrũri nĩwe mama wao mũcitũrĩngie Yo mutumia wa God etagwo Mũrimũ ari itherũ baba Jesu mwache ujuaji egorokagia mutumia wa God egorokagia mũno aya akumwande unakuwa kwanyu rĩ karau maitho mothe thaa ici me karau megwitũ kũu nĩkuo kũrarĩa thaa ici no rĩu broga rĩ nĩ mambĩtie inegene Ngai nĩkĩ marauga marĩhi matiratwarana ũrĩa kwagĩrĩire marauga broga arĩa marutĩtwo Nairobi magatwarwo kũu rĩ marathecwo 7,000 mũthenya haya yes no rĩu arĩa kũu roko ona rĩu broga arĩa roko na Jimmy ndanatũhe icio ira na nĩwe reporter witũ ũcio ndanyitĩte arĩa roko rĩ maheo matano Ngai na nĩko bica no tindoke hũra thimũ mau matige makinyerie kiri kwa tuka gũtirĩ kũndũ kũnene marathi Nairobi na nĩ arĩa marakoma wega makarĩa wega acio maraheo 7,000 nayo aya gwitũ tondũ mũndũ akĩra ũgamba watuĩra weka twacoka thikũ brogo ndũĩ na mahũthĩro nĩ mau rĩu nĩ kũrarehe thĩna na he brogo ũrandĩkire auga mũnene wa bũrũri rĩu ithuĩ twenda kuma gũkũ ndũtuĩra tũteithia naguo rĩu ground haikutaki nĩ arĩa mamwandĩkĩra atĩ mũnene andũ a warehire gũkũ matũrĩhage nĩ maratũtunya ithuĩ tũrona ground nĩ kũregete reke ithuĩ twĩyehererie okorwo ti ũguo aria na arĩa watũmire magĩtũkinyĩrio na okorwo nĩ 5 imagine 7,000 per day nao aitũ matano ndĩrainire nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragia mũno haleluya rĩrĩa etagwo Kĩengei rĩrĩa rĩaga madondo na gũkũ Thika taũni akĩhakanagia manyamu ma white gũkũ karigwo kana nĩ mũndũ wĩ sawa kana rĩu ona mũkĩonwo mũtwaranĩte nake baragithĩ ndũkwĩrwo ndũrĩ onawe piũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩraga hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe auge atĩrĩrĩ makĩoya nĩ mega kundi merane atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio nĩ athiũrũrũka mũno katũtangĩhothithani tũmũigĩre kawĩra no hĩndĩ ĩno arahũka hĩndĩ ĩno Ngai amũrutĩra wĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga andũ moya na tũtutu namo maandĩko makauga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 8 hena pati ya mbere na ya kerĩ atĩ inyuĩ
inyue ndorere thiini wa mandiko ni kuga thu ungikaigua handu mandiko maiga ndorere umenye ndorere rugamirire thu murerwa atiriri muyohe indo cianyu cia mbara na muthie mbara no mbara iyo mutikamihotana. Bwana asifiwe. Mukerwo hau thi oyanai totutu ewe marathondeka kinya WhatsApp group cia ku discuss andu na he andu makumenete tu ni undu wa gukorwo wina mwana muthaka, he andu makumenyaga ni gukorwo we wi muthaka, he andu makumenaga ni gukuona uria wikarite. Bwana asifiwe. Ukonaga ni maraiga handu magathondeka WhatsApp group maku discuss age. Bwana asifiwe. Munero atiriri mutikage gwika uguo no na hindi yo mwanyitana mwathondeka group na muraria kimwe aragia ikimwe no gutire hindi gikahinga. Bwana asifiwe. Mwaragie kimwe no gutire hindi gikahinga au muico hakauga tondu Jehova ndi hamwe nao. Bwana asifiwe. Aria mekaga uru mutigatiga gwika uru. Na mimi naona tumeingia mpaka wengine wameingia ulevi ya siasa. Wanaanza kuwa kwa siasa kwa kuzungumza mambo yote ile wanafikiria. Kujibu wanasiasa wanashindwa kazi yao ni nini. I want to say this. Ile mwenendo tunaenda lazima tujichunge sana kwa mdomo. Mdomo ni kinywa kidogo na itaweza haribu mambo zaidi. Kwa hivyo twende kwa njia ya utaratibu. Nimeona mwenendo ya Murkomen. And I want to comment about Murkomen. Nimeona mambo yake. Murkomen ameshindwa pahali tumetoka. Tumetoka mbali. Na hata Murkomen ningeomba wewe ni waziri wa usalama. Neither ni opposition, neither ni who. They are under the security of this country according to the law. Lakini usifanye siasa, unataka kuanza kufanya siasa. Unaanza kufanya siasa. And I want to remind you, Murkomen ukiwa appointed, ulikuja kwa Gachagua. Mimi nikiwa hapo ninajua. Ukaomba azungumze na rais, ufanye waziri, ukasema umekaa zaidi kuwa senator. Yes, sio mwenye kuwa appoint, but I know he talked with the president. Sasa pesa imejaa, umewacha ile harufu ya siasa bado huko naye, ningekuomba wachana na kiti ya waziri, ingia siasa. Naona ulikuwa Eldoret, unapiga wanasiasa huko. Kwanza ukaanza kupiga wale wako huko. Hakuna mtu anataka kusikia ni kupiga unapiga. Na huko ni Eldoret. Na Eldoret wewe unasema unasupport huyu mheshimiwa, unasupport huyu, unasupport wengine, unasupport wengine, kina Madago unaanza kupiga. Na huko ni kwa Nandi. You don't come from there. Unless you complain, you say you are the minister. So don't come and divide the people. Ukashika watu fulani ukaanza kuwatenga na kuwapiga. Juu ya hiyo ukaanza kupiga Gachagua. I want to tell you, Murkomen. Wewe ulisema Gachagua ulimutukana ya kutosha. Muciari ndarekagia kirigiriro. Hanio kaundu kangi kana kwira mwana waku Ngai no agateithia tuma oimire na thome hihi omuone ringi. Wana okoka amuciari tocio akomaga akamuona. Ucio ni muciari. Ruo rwake ruri ngoro. Ciana ciao cikarite oro hau cio mwana wao ni anyitirwo migwate na kiagu. Ahujia aito dedicate muthenya umwe wa gutega andu aya mena maruo tamaya. Tondu rumwe no Ngai ungihota kuhoreria mahoere itu dedicate muthenya umwe tu ona mukahoyagira bururi muhoere cirika yanyu aya mena maruo maya mothe makirite ngoro nigetha Ngai amateithie na njira yake ya mwanya. Nyumba mwaga kuigwa mucoke maganja mukuria na nginyagia ciana cianyu na maundu maya nikio ndoiga Kamaru ni munabii maundu maya ni muturona. Thaici uguo gutire andu maranina na tandu a nyumba ino mundu uria uretigira mundu muno na ti mundu wa kwene ni mundu wa kwanyu o mundu wa nyumba yanyu ucio no uretigira ona ugithio tuko mundu ucio ureciria ne gukogera ngero no mundu wa nyumba yanyu mundu ucio urahukia biashara yaku ona gunci by the way icirerwo ndugeciria ati irathie gucario kunene iracario o imundu ciaragio ruthiomi ruru nigetha itharikire haria hihi ona mundu wakwa akiruta wira kiri kiundu kiria gigiakiha muno gwiciria andu aria angi ni makinyaga handu magaturora makarigwo nyumba yari nene nyumba yari thaka kari atia guthiite Ngai arotuiguira tha Ngai arocokaria nyumba ino ya Mugikuyu tucokie wendo uria wari wa tene. Okay, Hello. Hi. Sasa wewe unaingia kasi hindi iria turaingira wira
nigetha tuthukirie mawira ndukiendie thimu na iguragwo ni itonga ri ndweterere Edmund ndiragithukio ira na kina platform ena andu aingi na andu million billion we na andu ngiri ithatũ ri ni atari tapu cigana ingire na guku gwakwa ingire na tapu taku horo waku ni ngwa ni wira wachererwo asa nyonire moingira inyuothe ndaumagara njige guonire live Keita nitakupigia guonire live nikaona Mary nikaona wachicha wakiwa watatu Ramera acha niende phone store guku tutengeranagia ta kiguku unajua mtu mahenya mundu ekiraga nguo haona tugutwa muthi ndekira haha ndoka guku na thurari tukipatana nitakutengenezea ngo ga uthondeka twatungana wekira nguo we live ndekira ginya ndoka na thurari theri guku ndakiona mathani marathie Dona Frankie has entered life ndamenya haha ndeka ithatu ni ndauma ni Jonire Frankie na Mary ngikira ugo ndaigwa kumemalisa si ndio kana ndeka ithano na ni acererwo. This is phone store yenye iko Avenue House not Bazaar. So mko wewe tuko sita tuko mimi was trading no is twagwa arabu tuko na mko Frankie Mary Chicha Mary leader of course Shisha Mary dagiaga Chicha Frankie na machine Mary ona gabda no tumenye tondu kimwa ine ni ukumwela Mary sinto kumenya kiroko no gya tumenye na hwaine no gya tumenye by now Kameli akikuwa meabductiwa we must know because racism of course ndandugio ni muri yuda nyuaga ni unani umuthi twatira tukitu hari iguru twina mundu uyu ntangai arahe mundu ungi ningi twagwo nake agani murigo ndiraigiriro Frankie nake ni ndaurwo Frankie ni kithina muno Frankie na meno akero gitune kinya ndakuraga nderu nikio tameraga nderu ndari nderu na akero gitune na maguru maraihu mahana maita meri makwa aka Kenya kenda Sandpark wa ni godererwo guku no na Sandpark weka nao uyu what bed Sandpark iko yana kwa ni ndio ni marauga Sandpark ihana atia Sandpark ni gani nyinyi wenye mnajua was trading you have Sandpark wise hata mimi nafunzwa ni ile cia hanaga cia ciaro kana ni iriku cia kara edi hizi nici nyambo ino ya black ndenyitanite na guku thi ni kanuthu ena kanuthu tandora ebu fugua ikweli yake tikanyitanu haya kedra he mundu ina mawathe we maido matakiri marani sana mo nyitanite ni kanuthu kanuthu kario nyuaga we ni ikara godari kanuthu weka nyamuka yangu akirika ni kama hizo hello tunaona kako huku juu haka yuko furu wewe tedi ya thimo ndukafutwo aya tutikionana rosho ne gakorwo kuo sawa we dia thimo magule no ma discount nigumahe discount na be mugie na kiria kiega gitagwo atia wira mwe ndukire tondu muthurigo ni akugurire iPhone ndukimwire oke guku ajikarie na hota kunyitwo ni kinyamu ajikirio na kimuruthi muthurigo na pesa muthuri uyu rekiguire uyu tundu hikite wika uhikite na ciana cianyu ciothe siuriria akoni arihite nyumba na ciana ciesa wari na daipa na icio ingi ciothe ri ukamwira tathi ukithie githaiga nena na musene oka na guku kamenya uria ndi murandura kuma hike ni muthuri ucio ndari oka ngari gwa tiriri guku ndirakenerera ati ahikanie ka kuhikia ningi uramukania gutiria kireni njukite na account yake niwe ukite tondu account ya urite na mbia ciake na namenya twitigagira nginya kumu text tugakorwo niwe rona imagine feel free Tiugi kimugeithia lekitikarie muno sawa aya we twende wewe gatoire kuka kamwana kau gaitu na rikorire kae gatongire gagithiaga kari okuo njata yagoire njata yathirire njata yagoire
Kai kabakoro gata ya Mwangi na Elisa ĩrũgamagia na magũrũ mayo. Bwana asifiwe. Lini boy. Elisa, tora ũrũgamĩtie na magũrũ maku. Ũraigua Elisa? Kai. Mani ndeithio wĩra no mũceneneko. Kai bado si ciakwa ciathiĩ. Amagida kũrĩa Ngai nĩ arĩũkaga gũtũrora. Na akwĩrire rũgama na magũrũ maku. Mwanjĩria nĩ ndarumanire. Ndagwĩtweka contact, ndagwĩra itu nĩ wa gwĩka contact. Wĩra witũ nĩ wa gwĩka contact nake Ngai agoka agatũrora. Nĩwanyita. Na baida we makaruma boy athire kũtũrora ndiramwĩcirĩtie hĩndĩ ĩngĩ ona hakuhĩ ndĩmũthakĩra contact yake nĩ yagũithirio. Kama boy ona ngĩthia thuti. Ũnathe kaka nĩ boy tũkwatare mũraika rĩu ndangĩona njata yake nĩ yahũririo. Ũngĩendia na nda. Inje. Karuma boy take ije mwere kaundu ndarikirie kumenya tau James ndothiaga kundu kuingi ni undu wa situation ira wi nayo ukaenda guthie gutugirio ni muruto rwena ritwa eguthie gukugũithia kuhorerie njata mwanjĩria ndarumire karango areka gwaka kĩorora ndakire kĩo nĩ wakĩo twameire kĩo wa mangĩ na cioro ithatũ amĩa cioro ithatũ kĩrĩa ndenda rĩu ngũthiĩ gĩa rũgongo ndikũmĩaria gĩa gũtũkia ndamathaithĩte manjakĩre kĩoro Magai ha mũtumia wandeithirie mayuyu ha mũtumia wandeithirie Kenya ndakwĩra wa Mwangi orute ngoma kwĩ karango ũrũgame kũu kĩoro-inĩ kĩu tũgwakĩre tũto nginya wakĩrwo nĩ karango Ngai ũyũ magĩakire ĩ no akĩonire Elisa nginya kĩgũrĩirwo gĩa gũikarĩra you can do without a man or somebody Ngai no waramagĩria mũndũ njata you can do without a man or a woman Nĩũramenyire gĩthũngũ I can do without a man. I can do without a man of God. Even me, I'm a woman of God. Niĩ Ngai nĩokaga kũndora tata tikĩraga nĩ arĩ ndiga mbeca nyingĩ njuga he ngiri makahe ngiri tata nĩ Ngai agoka niĩ ndiendaga nyingĩ niĩ ndĩmũranyendaga ngiri kana igĩrĩ niĩ gwakwa ũkarĩo mũkĩtukĩria niĩ ndikona mathĩna maingĩ tata tondũ ndatũra kanitha ĩ niĩ tata niĩ ndameneire kanitha ũndũ ũmwe niĩ mũthuri waku ndang'eng'anire nake from the morning nginya hwainĩ ndatehaikaga yerũ ndiarĩte ũtukũ ũcio ndarĩ mũrwaru matingĩgũteithia no ngĩkwĩra kanitha-inĩ ĩyo no ndakwĩra ndatindire mũthuri ndindĩkĩte ũguo mbeca ciatũmagwo nĩ ũcio ũtũmaga mbeca ona ndũngĩrwo onako no me tata wahutwo gwaku hinahi ndirĩ na mbeca nĩũmenya nĩguo ndarĩ mau ndĩkaraga nyũmba ndahutwo nyũmba hinahi ndirĩ kĩndũ thimũ-inĩ tata nĩ wakuo nĩ wera ũtware mũndũ thibitarĩ ndũrĩ ona kĩ onako ndatahĩkaga yerũ nĩ kũ hĩndĩ ĩrĩkũ Elisa ĩyo twarĩ o hamwe ndagũkũraga ndio ndathirika mũthuri wene kĩhaha nĩ kanitha atĩ nĩ kanitha witũ nĩ ũikare kanitha gakwa nĩ gaka ga TikTok atĩ ingĩkua ta ũmũthĩ wa Mwangi ĩno kama gaka ga TikTok tũkatha tũkĩmuonaga na nĩguo wanyingĩrĩte ndakwĩrire kanitha nĩ ngoro ya mũndũ tũragio nĩ Ngai akinyĩtwo hĩndĩ ĩyo niĩ ndaikĩtio box ngaiganĩire gakotoni ũguo nĩkũria ta kanyau ndarekaga hurie nĩ kũnjĩra bishopu wakwa atũra njĩra bishopu waku agũtwarire kũ bishopu waku nĩ Ngai Ngai Elisa ndarekaga hurie ciauto cioka ekerie mũkũ agĩkĩra mũkũ igĩkĩra nacio ndina-inĩ Bishop kaniko kanitha gakwa tondũ gahingĩka ndĩmwĩra atĩ mũrĩa andũ kĩrĩa ndĩmwĩra atĩ ũrĩa ũnyete nĩ aheigana
Yeah 50. Eliza ikara maisha mega. No reke indimure. Na ni ngoda kwira ahunjia muno. Na munjigwe ahunjia to kwira ahunjia mai tukabatathiaga na mikoro guku. Mareke indimwire. Mundu wothe urutana tautuika turutawira na tata. Surely. Tata niwe mukui muthegi wakwa. Na iwe ni kuyo sadaka. Na iwe ni kuyo okay. Mushara tondu reke indimwire. Guti undu wiruo. Cia mundu agutugatiriri. Tata twina bebe dada utu tata bishop. Wa maginere faredi nake teti ni pasta adazo maria tatoti mo tauta nyumba yake ona mundu etawate mundu oyo etagwa protocol ni etawate tika protocol oyo waragia etagwa atia uria wa gutapanio Tajoroge James adazo othe ni magwe ko tondu wa riri mundu cia na family no tuwe we muhunjia wakua kiondo giothe ni mukariana mukabaguo andu yangi no kumira kau ugo niguo ngai ahunjagio hapana mukano twire aracenjio sade na juu yani mutumia ugana gikuo kingi kia 25 ma sade Reke inde mwene kaundu gikuo kieru no ne thia watata kana guoje every Sunday go ya ngitwe dio Sunday every Sunday ni to mutikona hakiri njega amagina akora na mutwe mwe anazene tohegeta mwangi tutiri aritu riu tohegeta muno no no wigirete ni njundo higire tene omothe ndathie tauni abotige omothe ndathie tauni na ndina magana meri na magana macio meri nguhe kionje gigwikena gigwituma gikuhutia ngoro ya Ngai tigana ya muhunjia na ni cia hametha igoro mwendamburita ya one bishop ni mutumia na ni okane moyo ka platform etagwa Bishop Mary tata ni ona mutu yoka uko gatwa Bishop Mary mutumia ucio wa Mwangi ajikire shopping adera kidufe no wona mutumia ucio ona tungicamania nake kuria hunjiega ti othioru tutikumekira kiondo kimwe Ujuso wana muma nake ni oikiria kanya na ndugu atata ona guthite kanitha we kuoya Ngai kona okinduka ni oikiria na nurire kanitha wake waza ni murugi muno wega kwa ikirio gikeke giukaure ciana mutu niki twatire nawe kanitha ati ni tata ndanywe cai gikombe na nyameria mukurite oko mukuria macabaci mekurugitwo office mo mwakuria wainuka uguo na nikira akora kanitha ucio nikira akora kanitha andu makirikio na kanitha andu ni morite muno nginya acio atongoria haria mbere to matirahonio nda ha matirarorwo he kanitha ngikoragwo na guku gwitu Pastor arugagirwo ni washirika magatuanira njute atimia aria makoragwo haria mbere magatuanira njute o mundu arugaga rita riake kira o mundu rita riake riu yonaga ugitokoragwo nake ni ta kuguruka akoragwo na shughuli na mihango ati akarugira pastor ke pastor karia ke rucio pastor karia yo hotaga ithe tutihutaga wewe ni ta wa boy he pastor ngina ari mwaga ni ari wa ukumara ni ndio mane mekumenya uri kanitha kihaga ke EAG pastor se twathoma ni bende yako bagweta na ritwa nawe guku gutiari kanitha kiriria gutiari kanitha guku muhunjia cio gutiari kanitha guku gwitu mara muhunjia cio ni ndona ni muhunjia mwaganu ngoro yakwa ni yamumenyete ni mwaganu kabisa twathiaga ngwataniro ati wenda nyuaga cai anyuaga iria ati oka gwaku kamuheirie na mwana waku ndanyuite iria ni ndingihota gukuria iria ni ndikoragwo na mbeca ni amene ni na ng'ombe anyuaga cai andu makinyua ti ndanyuaga we cai anyuaga iria Elisa tori ukihonoko-ini Heke jambe ndithambe Yambe ngatwarire kionje kia Ngai magana meri kiria wathie thoko riu wathi Nyahururu riu ndaroria mucere Nyahururu ndithambe riu kanitha ni ndathoma ka Elisa kega no stress Bese mathe tugete ng'ombe na kio muno tondu ni wakiheirwo na Ngai twakwa amirie miaka ni ndire uiru Ngai twakwa amirie miaka tanja besu ima haria Ngai andutite no wa saitani ni wa saitani na ukenere kirathimo giakwa muthi tondu giaku ni gigoka rucio kabisa na ni ngagikenerera kiaku gioka no ngagukenerera kabisa it's true
Murathimwo mukona Sunday njega atumia mane acio twari na wau menda mageithio thia moka hau hatũikarĩte nawe mageithie cia hau Jerry gatũraga kũririkanaga no nĩ gathire Sunday school nĩkaya goka thikĩrĩ ngabatanya huru no rĩu ngari ciagĩire goro na cikuma thukia nginya huru akĩhio 100 twarĩhaga igana nĩ goro nĩ merĩ na ikuru nĩ mana ma 50 atwarĩhaga thukia ciringi 50 rĩu nĩ 200 gũthiĩ gũka na ikuru nĩ thirikari ya maisha mbora hau umenye nyaguta ya 50 rĩu nĩ 200 gũthiĩ gũka gwaku we thirikari ya maisha bora tunaenda Singapore wewe ndĩtĩkĩtie trahiza ndege tũreta Singapore we na Elizabeth wakwĩra Singapore ka tũgekwo atĩa tũgathĩnjĩrwo kuo nĩwe Mwathi atumana tũrahonokirio nĩ andũ a Citizen TV tũroretio na kũrĩa Orororua forest nĩ muonire kana mũkorwo mwĩciranĩrie niĩ koragwo mbere tũtianaga TV tũtũraga TikTok wa Mwangi mathiaga gũthĩnjĩrwo Orororua mahonokirio nĩ andũ a Citizen na nĩronire no magacetwo magĩikagio barabara ngai kenjugage mbu no nĩ maremirwo nĩ kũgĩra ndakoni gwakuina warakoni nawe ndakoni we na ndawa cia mathare cia mathare no ndakĩgĩrwo matingĩya mogoroki rĩu nanyua ndawa cia depression rĩ nĩũrĩa mangĩngenia mathiĩ mangũragĩre na igwe ciĩ goro ũngĩkuo mũthenya ũngĩkuo kĩroko atĩ makũgũrĩre mena wĩra waku matigĩraga tani wakanyuge tani ndangĩgĩrwo magĩraga ciana citũ icio nĩcio makorwo mabatarĩtio no nĩ mũronire enda mũndũ soba matirenda mũndũ na depression ndũkamatwarĩre depression ciaku niĩ no mandwarire Mathare na tũthiĩ nao tũ nao no arwaru wĩra nao nĩ arwaru ngĩrwara nao nĩo marwarire tene tabai magĩa nyambe ndĩthambe nyambe ndĩgũthe kĩrĩa bai mũmĩka gĩtaimu ha nyambe ndĩgũthe macaini niĩ nĩ thiaga kwendia thoko niĩ ndatigania na kanitha ngiuga Ngai ndakoragwo kanitha koragwo ngoro-inĩ citũ ona niĩ ndĩenda gwĩthamba ũngĩkuo rũcinĩ kana Ngai akoragwo kana ikaraga kanitha Ngai ikaraga ngoro-inĩ citũ kanitha nĩ ngoro yaku ĩno igũrũ nĩ kwĩrĩrwo twĩragĩrwo nĩ gũkinya tũgakinya nĩ tha cia Ngai na tũgakinya mbere yao Daniel arauga Ngai ahonokie andũ ake tondũ no Ngai ũngĩmahonokia ona gũtakĩrĩ mũndũ Ngai ahonokie andũ ake ona acio mathiaga tene acio tũkamahĩtũka mbere we mwasi twarĩ wekĩrire mwasi nĩ twarĩa mũthemba ũrĩkũ ona nĩ okaga gwakwa na heaga stress nĩ rĩtwa rĩu rĩake mamusi ici ciake na nĩguo Josephine arakaraga na ihenya nĩ kũgũrũka nĩ kĩongo kĩega nĩ ndathiĩte gwake nĩ anyuaga ndawa cia kũgũrũka arakaraga Elizabeth akũnjambia no ndaire thamaki na ngima angĩrugĩrwo matumbĩ ngĩmwandire matumbĩ na ndaigua nĩ amenyire gĩthũngũ na mũtare kiaria me I speak the one it is beautiful than all of you had got the diploma and the PhD yako wĩkĩrĩte nginya kĩa Ruto no magũrũ ndiakururia gũkũ nja kuria magũrũ wĩ gwaku ndũramĩa kwene kĩa ũtinda ũgĩtũgia nawe tũgia mamwaci na mũndũ tate gwake aramĩa gwake ena cioro igĩrĩ ena cioro 4 niĩ ndĩramĩa kĩoro kĩmwe Karango atigĩte ngĩmĩa mũgũnda rĩu ndimĩa mũgũnda ai mwathani no nĩ ũgũrũki nĩ ũteithagia mũndũ wakĩrwo kĩota nyũmba kĩo kĩa Mwangi kĩigana nyũmba gĩakirwo nĩ atumia mayuyu kĩakore atumia mayuyu Ngai amarathimage Ngai atumia mayuyu ndĩbetaga mayuyu nĩo matũtũragia atumia bata tiga mũigue mumia kĩria merĩ wone athuya gũkũ Kenya mumia kĩria ngiri oigue kĩria mayuyu na Ngai mumia
No ni ekira mute todo andu amayuyu ni mututeithagia Ngai twa murathime tata Ngai amurathime mutikanage Ngai amarathimage atumia amayuyu majakeire kirwo tupaio karango uko ije ukanyange hapo tujenge choke akirwo na thiko ithano kiohetwo nginya na D12 kwanza ndero D12 gari D12 nendo ngero ni cuma itagwo D12 ndi akirwo uthie ucaririo D12 no mwangitira ake na kaya mwaka no karathira niguo ndiraurite ndawa nyingi kare ko ni gatona nako kaya ndahite no karathira okay wanyonagia na githĩ ndwerirwo nĩ kũiwa wigire tu wakuonirie kĩrĩa tũkwĩhaka watirĩ wĩra maguta macio nĩ ngũmate atirĩ wĩra ndĩ matingĩndeithia nĩ gũte mau endeirio nĩ kũi ũcio nĩ gũte ndateire mbia matiandeithio na matingĩndeithia ndĩraũria kana mũgatiumbu kaigana ũguo ndĩwa nĩ karanina ũiru ũcio wĩthambage na thabai na cumbĩ hĩyo thiũ kogũrũkaga we wĩthakara nĩguo ndĩthambaga naguo thabai na cumbĩ Eni kwani nĩ ũranyua gwakĩtio nĩ mũgũrũki nĩanyua ndawa cia depression aro wĩte thiũ nĩ agũthakara ekwerwo hataniĩ kaba ndĩake ndawa ya magĩgũ yabaga twĩhakaga tũgĩthiĩ maandamano nawe Eliza ndĩcinaga mũndũ ndawa ya magego ndama yotunagia na Vaseline tumaga mũndũ anĩ ũhoro kei tukanagia na Vaseline ndawa ya magĩgũ nikiwa hapa Merangine na mimi tangia nilipozaliwa 1991 Februari mimi sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kutumia dawa yoyote. Kwa hivyo mimi nakwambia nikiwa fresh, nikiwa hapa Merangine. Wewe Kasongo wewe. Mama wewe ni mwanaume kabisa. Wajana na vita kina mama. Wajana wajibu dunia. Kama wewe ni mwanaume kamili. Kama unasikia ni lazima ukamate mtu. Wewe Kasongo wewe. Kama lazima ukamate mtu hapa Olkalau. Wajana na mama. Wajana wajibu dunia. Kuja kamata mimi ndio siku yopi. Na siku ile utakamata Wanjiko Mwea. Siku ile utakamata Wanjiko Mwea. Wamama hapa Olkalau. Wajana wa Kipipiri. Wamama hapa Olkalau. Zaidi ya 20,000 ndio wataenda kutoa Wanjiko Mwea. Hii. Ai. Aya nero akamau. Diana turone kigokira ndenda kumwira. Wakeri William Ruto kuhudhira mwanake wake ule hokete muno. Wetagwo Oscar Sudi. Mane muramuiguire. Araugire ati Gikuyu kihana kiria. Gikuyu kihana kiria. Ida ule kihana kiria. Yeye ndio takuwa mubiri wa kanitha. Araugire ati riri. Ati Gikuyu kihana kiria. Yeye ndio takuwa. Na dunia na marauga. Anajugio lemwe. Jugio lemwe. Aka ndo kana jugio lemwe. Angalia Gikuyu kihana maraya. Ati tukiheo pesa utiri utagika. Tukiheo pesa utiri utagiedia. Wali kumila watu twena kanya gagwethera gitio kia Mugikuyu. Neguo wali kumila watu ndenda William Ruto amenya ati Gikuyu ona kina thina gitimaraya. Ona kina thina nikirigitio kiao. Ona kina thina gitigigoro na pesa. Neguo araugire ati arahe boco arahe mucere nimukuigua ndeto ciake. Yenda wanaherwo boco tugwata. Neguo wanaherwo boco wanaherwo mucere wanaherwo mikondoro wanaherwo mbeca wanaherwo mucere wanaherwo boco wanaherwo mikondoro. Wacha ndio watu wanasema gwanda. Aya tuharĩire rĩ. Arĩa andũ atokĩganjĩira hwainĩ. Manyinĩire karũko maraina gĩa Kasongo atĩrĩrĩ. Nĩtũtiganĩte.
Nitutiganite na Kongo. Nitutiganite na Kasongo. Nitutiganite na Kasongo piu. Mweri 13 nĩmũkamũthomithia wa mũicori marathiũrũka makiugaga atĩrĩrĩ atĩ tũngĩaga gũthura mũmbunge wa thirikari rĩ tũtingĩreherwo maendeleo. Ndĩmorie ciũria igĩrĩ. Kĩa mbere tũtigethie mĩeri 8 tũthiĩ gĩthurano nĩguo mĩaka 4 rĩ nĩmarutĩte mawĩra macio maratwĩra marĩa mona kũruta harĩ mĩaka 4 marute harĩ mĩeri 8 no kũhoteke ũguo. Imenda Kasongo imenda mabado waja ndio wanasema imenda weka kidole juu kwa Kasongo wana namna hiyo. Kasongo ende aziende mwizi ende aziende waja ende aziende waja ndio wanasema aende yeye ndaka mwana ukina mirangine na ndamu ka mumirete na mumirete mureje muno ugo niguo mumiraga mwite tore ka bamelu na kiama kia DCP mugo kandu 5,000 na mwite tore muthenya umwe no ugo niguo mukaumira muthenya wa guthura Kamau candidate witu Sami Douglas Kamau Sami Douglas Kamau waja ni watu watachagua Kamau. Yeye na mjokeria galo na mjokeria la kuaga atumia iji atumia ni iji atumia akemile gatuigweke maũndũ makwa manini mũno na ngwenda mũthikĩrĩrie nĩmwarĩrie seneta wanyu na gĩtungati kĩanyu mũndũ mũthurĩte mwanake mwendete ile ndĩmwĩre amwe tũracindana nao marauga atĩ gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ kĩa mweri 13 atĩ gĩkĩ gĩtinyitanĩte na gĩa 2027 na mũthenya andũ aitũ a mĩrangi-inĩ inyuĩ ona inyuĩ nĩmũĩ ngoro-inĩ cianyu atĩ gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ kĩa mweri 16 wathiĩ ũrĩkĩnyitanĩte na kĩa mweri kĩa 2027 tondũ ta njĩrai atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩhĩtana rĩ William Ruto agĩakũra gũkũ mweri 16 rĩ tũngĩhota atĩa